irie na nigwendaga umuthi tuthie tutobokete kuo o ringi na ringi twakiambiriria pang'ang'a citu haha nituragirwo ni maundu maingi muno ma bata nituragirwo ni maundu maingi muno ma bata na ngwicia tutiahotire kurikiriria wega uhoro wa grants tutiahotire na ngukihoka umuthi nitugugikava yes na tukionekana nitukuringia very good ndukireke nguhe kanya gaka nigetha ugeithie muthikiriria yes na niwega umwire maritwa maku ndagakorwo maya ngugagira timo ogo nucenjetie maritwa kuma twirigana kwirigana yes aca maritwa makwa ndicenjetie no gicuki wa nyingi na ngire wakiri wira wakwa ni gukiaria na kuriho nigetha njarie twiragwo wakiri wira wake ni ciugo guciandika gucitaura guciaria gucieciria maundu macio mothe nimo ungeheria words wakiri ni inuka ni horo wama very true so ndakena muno ni kiumia kingi kieru na ngukihoka muthenya wa muthi nitukuhota gugikava na tukiarangie maundu maiganona na ningukenda gukigeithia muthikiriria Kamemeo hari ari thiini wa bururi na nja ya bururi na ningukihoka no magithiete wega na ugiikara na thayu othu maundu no makiri maingi niguo no Ngai no aragituteithia tugithie tukiyumitie muino ri bogire tuturagia ni kwiyumia true so we bururi no muhaka twiyumie na nigetha tugitobore so wiki io ihitukite nitwambiriirie ndeto cia grant na nitwakorirwo tweka introduction na tukiuga grant ni ki na tukiuga grant ni ondere heanagwo igoti-ini kuri mundu uria urenda kurungamirira estate ya mundu uria okuite true na nitwaugire grant ni ciukaga cia mithemba mingi ni hari grant iri heanagwo kuria kwina will na ni twaugire itagwo probate na ni kuri grant iri heanagwo hindi iria mundu akua atari na will iria tugaga ni thiini wa intestate na tukiuga nayo niyo itagwo letters of grant of administration na tukiuga grant iyo yaheanwo heagwo kuri mundu witagwo executor na mwena uyu ungi utari na will tukiuga mundu uria caguragwo ni igoti etagwo administrator na tukiuga hindi iria mundu acagurwo hindi iria mundu aheo maratathi maya kana order ino itagwo ya grant ni guteithia teithagio kuingia grant ici cieri ni ati thiini wa will ni mundu no ambiririe kuruta wira immediately kinya mbere ya igoti rigu confirm ite no woka thiini wa intestate ndungiambiriria kuruta wira kinyagia hindi iria ukaheo maratathi niguo kana grant iria na haria twakinyite twambagiriria kwaria uhoro wa administrator ayari macaguragwo hindi iriku tondu ni twauga wiru no already ni ucagurite executor niguo but thiini wa intestacy mundu akuaga atebangite niguo na koguo igoti nirio rithiariga gucagurira mundu uria gukarungamirire estate ya mundu uyu ukuite na ni kuri scenario tofauti iria cingituma igoti riuke ria appoint administrator na scenario number 1 ni hindi iria mundu akuite atari na will completely haria turauga intestate yes mundu ni akua ndebangite ndandikite will na koguo igoti andu mathie guthitanga gikuo nirio ricaguraga ni mundu uriku ugutuika kana ukuheo grant scenario number 2 no gukorwo ni gwatigwo will but will ino iria miandikira-ini yake mwandiki uria ni ariganirwo ni gucagura executor koguo ari na will na will ne valid no will ino toria tukiambiriria kwaria ndeto cia will ni twaugire will ni servaga so many purposes true so riu akiandika the other purpose ya will iria yake kana maundu maria arenda will ikave akiriganirwo ni gucagura executor thiini wayo na koguo will igithie ku implementwo no implementwo but ndiri na executor koguo in that case igoti nirio riukaga rika appoint executor ririkana haria twaritie tukiuga thiini wa will ukoragwo na executor but hindi iria will itacagurite executor mundu uria caguragwo ni igoti ndatuikaga executor acaguragwo ari administrator tondu will niyo etuaga mundu executor koguo iyo ni scenario ingi iria administrator agicagurwo another scenario
nĩ harĩa nĩ ũcagũrĩte executor but gwakinya nĩ kũ-implement kana hĩndĩ ĩrĩa wiru ũiguaga andũ makiuga wiru nĩ yarutwo ĩthomwo mũndũ ũrĩa wagwetwo arĩ executor auge ndakwenda wĩra ũcio arege wĩra ũcio wa gũtuĩka executor na koguo angiuga ndakũhota kana ndarenda kana ndarĩ na interest then nĩ kũmaanisha ona acagũrĩtwo arĩ executor wabici ĩyo na nĩ twaugire wabici ya administrator na executor nĩ ta wabici iria ingĩ koguo wabici ĩgũkorwo ĩ vacant tondũ mũndũ ũrĩa wa appointwo nĩ arega that appointment koguo in that case ũgũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha uge mũndũ ũrĩa ũracagũrĩtwo nĩ a renounce ndarenda ũhoro ũcio na koguo igoti rĩ appoint administrator koguo icio nĩ njĩra imwe cia iria igoti rĩngĩũka rĩcagũre administrator now andũ arĩa maracagũrwo marĩ arũngamĩrĩri kana aya maraheo grant marĩ administrators to mũhaka makorwo marĩ beneficiaries koguo nĩ kuga mũndũ nĩ akua intestate nĩ mwathiĩ igoti-inĩ to mũhaka mũndũ ũrĩa ũrarũngamĩrĩra estate ĩno akorwo nĩ ũmwe wa beneficiaries no mũcagũre mũndũ ũrĩ outside ũtara benefit na angĩkorwo nĩ agũkorwo agĩtake care ya estate kũringana na ũrĩa tondũ nĩ ũkoraga maita maingĩ family matiraiguana no kũrũngamĩrĩra ũgakora gũtirĩ mũndũ ũra trust ũrĩa ũngĩ na koguo in that case nĩ ũkoraga watho nĩ ugĩte mũndũ ta public trustee ũrĩa ti member of family kana ti beneficiary no acagũrwo nĩgetha oke atuĩke administrator so hau nĩ hĩndĩ ĩrĩa family ndĩnaiguana koguo personal representative kana administrators to mũhaka makorwo marĩ beneficiary no akorwo arĩ mũndũ o wothe kũringana na circumstances nao harĩ ũndũ ũngĩ na nĩ ũrũagĩrwo mũno igoti-inĩ ũgakora andũ nĩ mararũa mũndũ fulani arenda gũtuĩka administrator ũgakora ũyũ acagũrwo aya angĩ makaregana nake nĩ tondũ mareciria gũcagũrwo ũrĩ administrator nĩ kũrĩ added advantage ĩrakũhe nĩ kũrĩ benefit ũragĩa nĩ gũkorwo wandĩkĩtwo harĩa grant-inĩ atĩ we nĩwe administrator but in reality actually gũkorwo ũrĩ administrator there is no added advantage ti kuga nĩ ũkũheo indo nyingĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ ti kuga wĩna mahinya maingĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ na ti kuga nĩ kũrĩ ũndũ wa gain na gũkorwo ũrĩ administrator gũkĩra beneficiary arĩa angĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ na ngucanio the main interest ĩkoragwo ĩrĩ power and control mũndũ nĩ arenda gũkorwo nĩ wora sign na maratathi mũndũ nĩ arenda gũkorwo nĩ worongania rent but ririkana rent ĩno ĩronganio ti rent yaku ũrongania ũrĩe nĩ rent wagĩrĩirwo nĩ kũngania wĩkĩre account-inĩ nĩgetha ĩgatuĩka ĩkĩ accountwo ĩdistributwo kũrĩ beneficiary koguo mbeca icio ũrongania ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcihũthĩra we binafsi but tondũ Kenya no Kenya rĩ na tũkĩrĩ o andũ rĩ rĩu nĩ ũgĩkoraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa acagũrwo thĩinĩ wa wabici ĩno ya administrator nĩ matĩkaga advantage ya wabici ĩyo rĩu gagĩkora mbeca iria ironganio thĩinĩ wa estate matiracihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩu gagĩkora kũrĩ andũ mara benefit kũrĩ andũ arĩa angĩ but watho nĩ ũkoragwo rĩu gĩcontrolĩte ũrĩa administrators kana executors magĩrĩirwo gũkorwo magĩconduct kana makĩbehave na mũndũ angĩbehave mũgarũ wa watho nĩ kũrĩ makinya marĩa magĩrĩirwo gũkinyũkĩrio nĩgetha gũgĩtuĩke nĩ matuĩka accountable indo ici ciothe marongania by virtue ya gũkorwo marĩ in that office ya executor kana ya administrator number 1 marĩ accountable kũrĩ igoti number 2 marĩ accountable kũrĩ beneficiaries koguo nĩ kuga at any given time any beneficiary no athi igoti-inĩ ekĩre application yauge nĩ ndĩrenda kũheo mabuku ma mathabu ma mbeca iria ciothe ciũnganĩtio kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ acagũrirwo arĩ administrator na atarĩrie mbeca icio ciĩkũ angĩkorwo nĩ ihũthĩrĩtwo atĩa na evidence ya kuonania ũrĩa ihũthĩrĩtwo nĩgetha kũngĩkorwo nĩ ahũthĩrĩte wabici ĩyo ũru number 1 either no arutwo kana number 2 angĩkorwo arĩ beneficiary
kiria huthirite mugaru uria agireirwo gukorwo agika no kirutithanio thiini wa share yake hindi ire indo igakorwo ikigayanio koguo the point is gukorwo mundu acaguritwo ari personal representative either executor kana administrator tikuga ni kuri kindu wongererwo thiini wa estate ino kana tikuga ni kuri undu wagia utagukorwo uri na the other beneficiaries koguo that is just an office koguo andu matige kurwira thiini wa succession ati ndirenda gutuika the administrator ndirenda gukorwo the executor kana maundu ta macio the only advantage ni gukorwo riwe niwe wina control ya estate niwe ungithitanga andu urikave mbeca cia estate wakinya ni guthitanganwo we no guthitangwo wakinya ni document irasainwo agikorwo ni leases agikorwo ni mugunda irabatara kwendio agikorwo ni shares irabatara gutransferyo we no gukorwo gitransfer not kuga this transfer kana transaction ici ni irakuongerera any advantage so grant ya heanwo ni guguteithiriria kuact ta mundu uria okuite koguo agikorwo ari moyo ni maundu mariku agikorwo agika koguo iratathi riri nirio rikuheaga that power ya mwene indo na tondu ndari hori ukaingira iratu-ini icio ni tondu wa that grant na koguo that's a brief explanation ya grant but now ni uthiaga ugakora ni kuri indo ingi cingigayanio na njira ingi utakukorwo na grant kana utakubatara grant watho wa succession ne ugete for example thiini wa watho tugaga wa Public Trustee Act ne ugete angikorwo estate iria yatigwo ni ya mbeca inyiheire milioni 3 na korwo mwene indo icio akua intestate koguo number 1 indo ikorwo cire less than 3 million number 2 mundu ucio akorwo akua atari na will na number 3 akorwo mundu ucio da appointete murungamiriri either executor kana administrator tabotige na nigetha turanie hau twambe tucoke hau he maritwa maya meri executor na administrator twambe tucoke hau nigetha tuhote gutonya hau wega mahinya mao maroneka ta maiganaine uyu ethetwo ni mwene indo atanakua uyu nake ekirwo haha ni igoti nirio ria mwikira hau na ndwaiga andu matigakirwire andu matigatire makirwira wabicio kiuria giakwa ni atiriri nie ndete Saimo ri no appoint administrator kana go appoint riu executor uri muoyo u appointaga executor dirikana nitogire will ni kindu personal koguo ndi muoyo go appoint uri muoyo ku appoint executor na no uchagure omwe no uchagure eri very good hau gaere wa wega administrator ri okaga ha administrator okaga ni wandika will no nitogire ukiandika will ni ugaga no ngienda atigo akiramata indo ici ciaku atigirire ni ciagayanio kuringana na uria wandikite mundu ucio wacagura hario trustite fiuri niwe togire witagwo executor ucio ni executor mwene niwe wecagurira but now mwene ni akua either atiga will itari na executor kana ni akua atari na will kana mundu uria gucagurite ari executor ri ni arega wira ucio for one reason or another now haha mwena estate na ena indo no gutire mundu ucaguritwo wa kuingira iratu-ini cia mukui koguo igoti nirio riguka igoti nirio riukaga rigacagura mundu ucio koguo mundu niwe tureta administrator uyu wacagurwo ni igoti ni woretwo administrator na heo hinya ni grant ni order eno yaheanwo ni igoti iretwo grant of letters of administration niyo yamuhe hinya niguo na nikio twaugire ungika undu o wothe thiini wa estate utahetwo marua maya ma grant niguo twitaga intermeddling ni mugaru wa watho reke tuke hau riu hangi ha administrator
ndakwa itari na wiru wakwa utari na wiru riwa kuga ndakwa itari na wiru ri administrator uyu ri wira wake riu ni wakinya ni kunyitirira kiria ndirari nakio na ngikorwo he kindu kiragayo giki atia kigayo gitiguo not ni ndamu appoint tiwe tinie riu ucio ni appoint wa igoti ni appoint wa igoti niguo angikorwo he undu ndaugite ri no arumirire tondu uri ongi nake executor ri ndirona te kurumirira maundu maria ndandikire haria ni mwako implement uyu nake ri acagurwo ni igoti na hihi ringi ona ringi ni mundu wa nyumba kana ki no nginya arumirire ati ni ndaugite ona reke ngwete na njira nguhi although kiuria kiu giaku nitugagicokia in detail hindi iria twakinya topic maybe next week tukiaria topic ya riu nitukoretwo tukiaria ndeto cia succession na riu nitwakinya ni guthii igoti-ini guthiago igoti-ini atia no ngi apply grant ne mundu uyu ura apply grant ri nigetha acagurwo ni igoti ri acaguragwo na njira iriku na ngirutwo kuri andu ariku kana maundu macio mothe very good but now ongeririkana haria twa differentiataga tested na intested togire tested mokui ena control ya indo ciake kinyagia akua yes but intested the moment waku utari na will watigwo moko-ini ma bururi na moko-ini ma igoti no ni turi migambo we now ha mugambo na niho ndaugire na ni njenda kwiyeheria hau ndiendaga kwikira hau no gono uguo gatigo nawe ha mugambo ni njiraga andu mugambo uyu utigagwo ti recognized ni watho ati no atiga wauga we na maita maingi na thiini wa bururi uyu witu wa Ugikuyu ni koraga muthuri atakuite ni atiga banga ihe ciake ni amera we Kamau ri we thio wake haria niguo we nawe ri thio wake haha we nawe ri magana haria kahua gatinangeti uguo o mundu ari na kona yake na kamera uguo niguo ingiendanie muikare no ndana mahe taito no ucio niguo wendi wake na niguo mugambo wake but no ni acoka akua atagaire imwana ici ciake mugunda kuringana no gwendaga ni agaite uguo no ndama transfer niguo so the moment yakua mucokaga zero titaugite undu titamwabangitwo mukasi titakuri undu ahanikire hau kabere because the moment yakua uguo riu either muikare thi muke na consent ya kuiguana uria mukugayana indo icio nao mukiiguana haria na nitukona tukiaria hindi ria andu mathi igoti-ini kubaira kana guthitanga gikuo ni kuri na consent cibatarikanaga kana mauiguithanio mabatarikanaga igoti riugaga atiriri no muikare thi muge uria mwetikanirie indo igaywo which in that case igoti ritingĩingĩrĩra angikorwo ni wendi wanyu on the other side no muge wendi witũ ni uyu no mugambo wagwetirwo waugite u nao riu hau niho njiraga andu atiriri no muthii kuringana na uria watho ugite tondu ni gukiri uria watho ugite indo ciagĩrĩirwo ni kugayanio kana no muge ona watho ugite oguo ri mwene indo ri we ugite angienda guikari u angĩkorwo ni mwetigĩrĩte migambo ri riu ni mugukiiguithaniria kuringana na migambo ya mwene indo very good no mwaga kuiguithaniria riu hau niho ndeto cia irumi cingiragira na niho ndaugire nie ti wakiri ndeheria thank you kira giatuma ngũri ũguo ri ndũĩ ũrakĩra andũ ati marũa macio ma administrator matirĩ na kĩndũ makĩongagĩrĩra niho ngwenda ũkwĩra kĩrĩa gĩtũmaga marũĩrwo karaini kau no meke atia no marũĩrwo tondũ mũndũ no akĩreigie atĩrĩrĩ tiga ing'ano icio mũratinda mũkĩnjĩra atĩ baba ugĩte thĩ ndũgũkĩona na nĩwe kĩ na nĩwe administrator nawe ũramera atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gũkorwo atĩ nĩ niĩ ndĩreka maũndũ maya kĩ mareka atĩ gũtirahe upper hand and tend to think people think that there is maybe an upper hand actually twakinya rĩu harĩa practically rĩu ũrĩa gũthiaga igoti-inĩ na maũndũ ũrĩa mathiaga rĩ andũ nĩ makarealize other than rĩtwa rĩaku gũkorwo hau ũrĩ administrator na gũkorwo wĩna added burden ya gũkorwo tondũ rĩu the moment wacagũrwo nĩguo ukoragwo riu na obligation ya kwambĩrĩria gũthiĩ gwetha mũndũ ũyũ kũrĩ indo atigĩte na kũu ũguo ũcio nĩ wĩra waku wa gũthiĩ gwetha
maybe the only thing ungika ni cost iria urahuthira ya guthie miethera-ini iyo riu iyo no metabulate urihwo ni estate ucokerio ni reimbursement. Angikorwo ni kuri migunda irabatara guthie guclaimwo kuma kundu ka kwi mundu wiyite ni wira waku guthie kuingata andu acio maingirite thiini wa migunda iyo no ngiaga gwika maundu macio then ungikorwo udire wikite kana wagite kuhingia obligation iria uhetwo ni watho na ni hakire repercussions iria igiokaga na wabici iyo. Thank you. Asante sana bwana wakili na thank you muno ona ni undu wa clarification icio na githomo giki nigetha tuhane andu manoretwo na makamenya nigetha maundu mangi tukamekaga na njira ya ugi na hihi umenyo na atutigakorwo andu maikarite meduma-ini na ngikorwo we hau na ni ukwenda skiza tune megathike thiini wa thimu yaku ririkana kubatara kwandika ndemwa iyo mitume kuri 23175 wona watu mani kwa mukira ndumiriri kuma Safaricom ire na ndeto makiria tuma ndemwa kuri 23175 na gutuma ni free. Jumamothi mweri August Kameme kayo kamwigena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Dangote Festival Tony Young kuria Ashaki Gardens Royal Kimbo kurigania na Spa Mall. Dangote Festival ekarigithio ni Salim Young with the Kawa Jade, Joyce Wamama, Joy Wamasharia, Mo Simon, MC ne MC Getoero na Bote Joe. Kuingira ne advance ticket 1000 gate ne 1500 no ogore tikiti waku kuhitokira *672*66# Dangote Festival Ashaki Gardens Royal Joe to chase Jumamothi mweri August 2025 live on Kameme TV na Kameme kayoka mwingi Kameme Kewa Super Outdoor Arena Grayson Whiskey Affair Korea Quive Sound Station Mwea Eka Rumione First Officer Jeff Njoroge na DJ Kariz tugakunegereria iheo mama cia Grayson Whiskey Jumamothi mweri August 2025 toshemanie Quive Sound Station Mwea. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. Kameme Classifieds. Ndumiriri njega kuma kuri thibitari wa Santa Mo Specialized Surgical Hospital uria uri mwena wa Keno Murang'a County ni marakumenyithia urigitani wa mathina ma matu ENT, mathina ma atumia gynecology o hamwe na goita. Motungata makaheano kuma tariki 4 nginya tariki 8 August kwambiriria thaa 2 cia rucini nginya thaa 11 cia hwaini. Kadi ya SHA hamwe na kadi ingi cia urigitani ni cikahuthirwo kuri aria makonekana na mathina. Registration ni $200. Ukorigitwo ni specialist aito a Santa Mo. Ohoro makiria hura 0722-887-596. Kameme Classified. Kayoka mwige Kameme Kayoka mwige Kameme Igana liemwe gaturumbo emwe Kameme FM Shesheni ito Kameme Noko gatigagia Kameme Igana liemwe gaturumbo emwe Kameme FM. Asante sana ni mitambo-ini ya Kameme kayoka mwigini Getoman Simon. Ni nani jitagwo katatu kihomoka. Thank you nawe uragietha mathomo ma iguru kuria Zitech University ni ukora ni makweyaga mathomo ma gikiro kia iguru gukotithia kwigira mieke ya mawira matuko-ini turi ona matuko-ini meguka. Mena kothi cirina mieke mingi ya mawira ta nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media engineering, education, business or odomwe na hospitality. Wiyandikithie intekine ya September 2025 na wegire kanyaga gutuika muruto wina muturire wa kirathi kia iguru. Oho uguthomithio ni ataramu nguthi aria megutigirira ati no ahumbo thumbi. Zitech University, inventing the future. Jumamothi mweri August Kameme Kameme
kayukamu igena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito uago wito mathaga maitu Samido akuihurire Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Matahama Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu hora tikiti waku kuhetokera star 672 star 55 hash oka turumanire Mataha maitu. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana, pamoja twajengana, kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Murimi kuhaririria mahiũ maku na mori ciaku nĩ ũndũ wa nahau kabere kwambagĩrĩria na minerals iria ciagĩrĩire. Kambuni ya Hikem marakũrehera Hikem Joto ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa mahiũ marakũra na kũharĩrĩria mori kwenda ndume. Hikem Joto nĩ yongagĩrĩra mori ũrugarĩ na ĩkonania dalili cia kwenda ndume, na yaheo mbegũ ĩkagwatia na ihenya hatarĩ gũcokera kũingĩ. Oho nĩ heaga mahiũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ĩkaharĩrĩria mahiũ nĩ ũndũ wa stage ĩyo ĩngĩ. He mahiũ maku grams 100 o mũthenya marĩa mena ũkũrũ wa mĩeri 12 wone ũtiganu. Hikem Joto yonekaga na ithimi cia kilo 1, kilo 2 na kilo 5. Hikem Joto, healthy animals, better fertility, greater returns. Jitayarishe kwa non-stop adventure hapa Star Times. Kutana na heroes wapendao na jitose kwenye ulimwengu wa burudani na ujienjoy. Burudani kemkem kutoka Kids Channel za ST Kids, Jim Jam, Toonami, Da Vinci, Baby TV, CBeebies, Boing, ST Tunes na ST Kids Plus kwenye dekoda yako. Yote haya kuanzia shilingi 329 kwa mwezi na aerial decoder kwenye Nyota Package, ama shilingi 549 kwa mwezi na dish decoder kwenye Nova Package. Lipia subscription yako kwa miezi miwili upate free upgrade ya bouquet ya juu. Tumia star 858 hash kwa self-service ama tupigie kupitia 0730-710077 ya customer care. Hii holiday adventure inaanzia nyumbani. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nethaigiri na ndagĩka 40 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Tũmĩra Sawa Petroleum Jelly nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngothi yaku, tondũ ngothi yaku nĩ ya bata na nĩ ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondũ nĩ manyoroku wega na nĩ mathakaragia ngothi na njĩra ya mwanya, ũkariganĩrwo nĩ kũhunyũka. Na rĩu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mũbacĩrĩre makĩria. Gũra Sawa Petroleum Jelly ũmũthĩ kuma nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayukamu igena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito uago wito mathaga maitu Samido akuihurire Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Matahama Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu hora tikiti waku kuhetokera star 672 star 55 hash oka turumanire Mataha maitu Kameme kayukamu tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM Kameme kayo kamoinge no Kameme
Asante sana nä mä tambo-inä ya kameme kau kamwe ngina mbere atucokereirie na wakiri anyambe ngä kå ririkanio rä ngä we wä hau na kä rä å rethana nakä nä mathomo marä a tå rakio nä maigå rå nä å kwenda gå thiä university Zitek University ä rä o harä a ä gwetereire na makwäanga mathomo mangä kä ro kä igå rå mathomo megåkotithia kwä gä ra mä eke ya mawä ra matukå-inä tå rä o na matukå megå ka ũgakora atä nä maragå thomithia kothi gå kwe mä eke mä ingä ya mawä ra kothi ta ya nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media engineering, education, business and hospitality, gatagatä ga kothi ingä nyingä. Wiyandĩkithie intekine ya September 2025 na wĩgĩre kanya ga gũtuĩka mũrutwo wĩna mũtũrĩre wa kĩrathi kĩa igũrũ. Oho thomithio nĩ ya ataaramu ngũthi arĩa megũtigĩrĩra atĩ nĩ wahumbwo thũmbĩ. Zitek University, inventing the future. Wakiri reke tũcoke hau tuma. Nĩ tũgũthiĩte na mbere tũkĩarĩtie maũndũ makonainie na administrator na maũndũ magĩtiganĩte na ngĩona nĩ tũthiĩte wega. Okay. Yes. Yes, rĩu nĩ ngũgwetete ũhoro wa nĩ twaria ũhoro wa grant. Yes. Na nĩ twauga gũtirĩ ũndũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atarĩ na grant. Na nĩ ngugĩte nĩ kũrĩ hĩndĩ gũkinyaga ũgakora estate nĩ gũtuĩka administered nĩ mũndũ atarĩ na grant. Yes. Na circumstances iyo nĩyo ngũgeragia ku-explain. Na nĩ ngũgwetete watho wa Public Trustee Act ĩkoragwo yugĩte o section 8 atĩ angĩkorwo mũndũ nĩ akua na nĩ atiga indo ciake na indo ici ciake ciĩkwo valuation ũgakora nĩ nini nĩ inyihĩirie mirioni 3 na mwene indo akua atarĩ na will na agĩkua mũndũ ũyũ ndacagũrĩte executor kana kuga ndacagũrĩte mũndũ wa kũrũgamĩrĩra indo ici ciake. Ĩkauga in that case public trustee noke a take over na eke kĩndũ gĩtagwo administration ya estate ĩyo atakũbatara grant. Nao kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ public trustee aheanaga handũ ha kũheana grant aheanaga kĩndũ gĩtagwo certificate of summary administration. Koguo nĩ document iheanagwo nĩ public trustee agakwĩra tondũ estate ĩno nĩ nyihĩirie mirioni 3 na mũndũ ũyũ akuire atarĩ na will na gũtirĩ mũndũ acagũrĩtwo akũrũgamĩrĩra rĩ then nĩ ndakũhe marũa ma kũ administer estate ĩyo ũtagũtinda ũgĩthiĩ igoti-inĩ kũheo grant ĩrĩa. So that is one of the scenario ĩrĩa estate ĩngĩmanĩnjwo itarĩ na grant. Na maybe it's also an avenue andũ arĩa matarenda gũthiĩ kũgucania kũrĩa igoti-inĩ na estate ti nene no mathiĩ the public trustee route. No mũndũ ũngĩũria kana agĩkorwo ndĩkinyĩtie mirioni 3 kana nĩ qualify gwĩtwo estate. Tondũ kĩu nĩ kĩaya kĩmwe matu. Now point ĩno ĩngĩ ngũgweta rĩu ĩno ndiĩ ĩgũgĩkorwo ĩrĩ ha. Now the same watho wa public trustee nĩ ugĩte angĩkorwo estate ĩrĩa yatigwo ndĩkĩrĩtie ciringi 100,000 mũndũ nĩ atiga M-Pesa 50 na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ ũcio arĩ ndarĩ mũgũnda tiga mathirĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ atigĩte estate yake yothe nĩ not more than 100,000. Yes. Ĩkauga public trustee the same no appoint mũndũ. But now this one must be done within 14 days after mũndũ ũyũ mwene indo ici gũkua. Na koguo akũhe certificate akwĩre rĩu erĩ thiĩ mũkaunane kĩrĩa ici 90 ĩno. So but now before kana estate near not exceeding 100,000 kana ni less than 3 million public trustee no mũhaka number 1 atuĩke satisfied ateo nĩyo value ya estate tondũ no magĩthiĩ makĩhenania. Number 2 no mũhaka confirm beneficiaries kana andũ arĩa magĩrĩirwo kana marĩ entitled to that estate. Now certificate ĩno yaheanwo nĩ public trustee either nĩ ĩno ya certificate of summary administration ĩno ya less than 3 million kana ni certificate ĩno ĩngĩ not more than 100,000 certificate yo waheo ni public trustee is final
koguo anengerwo guo ni uguo ni mwarikiria uhoro wathirira hau gutire magoti-ini gutinda mugithi magoti-ini. Now most of the time ni ukoraga especially hindi no kuri na estate ya less than 100,000 ni ukoraga ti kundu guothe kuri na wabici ya public trustee, but watho wa public trustee ni ugite public trustee no acagure andu angi ta agents ake aria mangikorwo makiruta mawira maya. Na tika ni uri waigua mundu akiuga hari mbeca iratigitwo akaunti-ini, mundu ndarari na mugunda ndarari na ki, no ni hari mbeca cia akaunti-ini ta ngiri 50 ukaigua ni mathie kwa DC kana ni mathie kwa DO nigetha maheo marua makuruta mbeca iria matikoragwo makimenya process ile mathiaga momoe ati wathie kwa DO ni ukwandikira marua uhote ku access mbeca cia akaunti-ini but process iyo hindi yo urathie kwi DO kana DC duko ichire twina county commissioner, deputy county commissioner na andu acio the administration maita maingi ni macaguragwo ni public trustee nigetha makorwo mari agents. Koguo hindi ro raigwa mundu akiuga athie kuri deputy county commissioner kana arathie kuri county commissioner nigetha heo marua ma ku access indo cia mundu fulani ni process ino ya gwithie ku administer estate atari na grant iheanitwo under public trustee act. Koguo I thought it's good to mention yuguo nigetha agikorwo he mundu uramenya hari na estate ti nene hatire na indo nyingi maybe ne to indo tutigitwo tunini fegi handu agutinda ugithie maybe no uthire through the public trustee kana through the agents. Now nitwari gweta ndeto cia grants na nituraugire category major ni igiri hari na grant of probate ya will na letters of administration. But now ni thio gakora kuri circumstances chitangieterera these two grants iheanwo tondu grants ici nigetha ucione most of the time cititekaga less than a month. That is 30 days. But ni kumira kiundu gitingieterera kinya wiki imwe thire ni kiundu urgent kirabatara mundu aingira irato-ini cia mukui ni tondu wondu fulani riu ni ugikoraga kuri grants ingitugaga ni limited grants na limited grants ici ciheanagwo ni tondu wa itumi fulani na gitumi kimwe kingituma uheo eno ni the purpose ya grant yo ramienda niki now niko kire grant twetaga grant ya adicoligenda grant ino heanagwo hindi ri urabatara gwika undu wa naihenya utarabatara kana utangieterera utengere igoti-ini nigetha uheo grant. Ugiririkana last time ni ndaritie tariu maybe mundu ni arari na mahua arendagia maybe mahua maya mari airport kana ni mathie maigwo handu warehouse-ini metereire nigetha mekirwo ndege-ini matwarwo makendio murimo but mundu ni akua mahua mari warehouse mahua maya matigweterera grant ithie endio matathukite koguo no utengere igoti-ini uheo grant ino limited ya adicoligenda nigetha igwitikirie uingire irato-ini cia mwene mahua maria nigetha uthio maneane ndege-ini mathie mendio but grant yo warikia gwika undu ucio ithiragira hinya hau nikieretwo limited koguo iraguteithiriria gwika kaundu gatangieterera grant ino engi koguo that is one of the limited grant. Now ni kuri grant yengi iheanagwo tumetaga grant pedente grant ino heagwo hindi iria ni kwaumira kiundu na ni kuri cira urathie na mbere na before cira uyo twithanitio maybe kuri ma administrator mararwa kana maundu ta macio ni kuri undu waumira na kwagia cira na cira uyo ni uragiririria estate ino itwike administered ka kuri maundu magirirwo ni gwikwo na matingikwo cira uyu tathirite koguo in that case igoti no ri cagure administrator limited only matuko maya kuri na cira wathira grant yo igathira hinya. So that is also another limited grant. Now nigukiri grant yengi igekagwo tumetaga debonis ndukamake wenyita explanation marita maya maratini tigana tumatigire mawakiri. Now grant ya debonis
nĩ kuga mũndũ nĩ atuĩka appointed ta administrator na nĩ ambĩrĩria kũruta wĩra wa administration, no mbere yarĩkĩtie wĩra rĩ nĩ akua atarĩkĩtie. Nao no ũthiĩ igoti-inĩ, igoti rĩcagũre mũndũ ũngĩ ũgũka kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ watigio nĩ administrator ũrĩa ũrarĩho. Koguo grant ĩyo nayo ĩkoragwo ĩrĩ limited kũrĩkia wĩra ũcio. Warĩkia wĩra ũcio grant ĩyo ĩgathira hinya. Maybe mũndũ akua nĩ mĩgũnda ĩgũtransferagwo no nĩ akua atasainĩte na nĩ harabatara mũndũ wa gũka gũsaina. Koguo igoti no rĩkwa point nigetha ũke wĩingĩre iratũ-inĩ icio ũrĩkie process yo ya administration. Koguo icio nĩ limited grant iria ikoragwo na itũmi ũranengerwo nĩ tondũ wa gĩtũmi fulani, na gĩtũmi kĩu kĩahinga grant yo ĩgathira hinya. Thank you. Yes. Aya, tugicokereria ukorwo ukiheana namba. Na ni asante sana. Bengi ya KCB rĩu nĩ ĩratuĩkania matũra hakuhĩ nawe, na rĩu maratuĩkania gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha makũrehere mwago wa road show ũkĩmenyaga maingĩ megiĩ KCB Mavuno T-Loans. Gatatũ tarĩki 30 makambĩrĩria Kĩrĩa-inĩ, Shinga, Othaya, Mũkũrwe-inĩ, Karatina, Gĩkororo, Mathia, Ndima marĩkĩrie Kahuru. Rwĩmbo rũrũ rũkaringithio nĩ Joyce wa Mama. Nĩ ũkeyumĩria ũmenye maingĩ megiĩ KCB Mavuno T-Loans. KCB, for people for better. Balozi Laga ni njohi ĩrĩ ngumo mũno na nĩ ũndũ wa mũcamo wayo mwega, na rĩu nĩ marĩkĩtie kũhingia kĩĩranĩro kĩao na magakũrehera can ya Balozi na thogora mwega biũ nĩguo ũkenere wĩ gwaku mũciĩ. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ o mũthenya wa Sunday Jumapili thaa 4 nginya thaa 7 cemania na timu ĩhotanĩire John Wahianyo na DJ Wahianyo mũthenya nĩ rathoma Siraki na nĩ ngũthoma thoma na gwĩkinya atĩrĩ tigera hau ĩnĩramenya Alexander John nĩ akũngũĩra mĩaka 30 ya ũini mũthenya wa Kiumia. Nĩ kũrĩa Imara Primary School kũrĩa mwena wa Kayore. Kũguo nĩ kũtwekera ndigitho Sunday. Rwĩmbo 99% na kamucene 1% mũthenya wa Sunday. Kũu nĩkuo tũgakorwo. Ona twĩke atĩrĩ tũthiĩ thaa ici. Ĩgĩkĩ kĩrori. Haya, tũtuĩrĩre. Yoha. Nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe, tiga kũmaka nĩ gũkorwo niĩ Ngai waku nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie, na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu nĩguo kwĩgwatĩra. Isaya 41 kamũhari 10 ta skiza yaku hihinya *860 375 hash. nĩ thaa 2 na ndagĩka 55 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samedo agakũihũrĩra mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njogu, John Njagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa Mama mataha ma miji, Kariuki wa Kĩarũtara mataha ma njogu, nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mũtheri. Nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds Juma mothi mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672 *55 hash. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Asante sana na ntuko tukĩigua rwĩmbo rũgũcia ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ ambe nĩgetha tũkĩrĩkanie na wakiri na nĩgetha andũ makorwo me sawa. But mbere ya tũcokereirie no wega nyambe ngĩkũririkanie wĩ hau na nĩ ũrakĩbatara gĩthomo na nĩ kwenda gũthomera kothi itiganĩte kana kothi ĩrĩa ũrona nĩwe gũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ririkana Zitech University nĩ magwetereire nĩgetha ũhote gũthoma na ũthomithio gĩthomo gĩgũkũhe kanya ga kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ matukũ-inĩ maya kana matukũ megũka. Mena kothi itiganĩte mwanya iria we ũngĩcagũrĩra ũcagũre rĩo gũthoma ta nursing, law, data science, computer science,
software engineering, IT, media engineering, education, business na hospitality. Wiyandikithie intake-inĩ ya September 2025 na wĩgĩre kanya ga gũtuĩka mũrutwo wĩna mũtũrĩre wa kĩrathi kĩa igũrũ. Oho thomithio nĩ ataaramu ngũthi arĩa megũtigĩrĩra atĩ nĩ wahumbwo thũmbĩ. Zitech University, inventing the future. Asante sana wakiri. Ngũgĩciria ndeto nĩ twamĩaria ĩyo. Na ngwĩciria ndaigua iretwo nginya andire njiko. Atoe tigatire na maũndũ macio makire. Ndaigua andire njiko. Macio nĩkĩo wakiri arĩhagwo ndirikane macio. Regire twanga panaya. Pendente. Ni pendente. Da pendente late. Na bonus. Dibonea. Ya mwisho. Diboneas. Thiru wana riu. Wikuo. Oro cio no mwega. Na icio watwira ni grant muingi heano. Limited. Circumstances tiganite. Thank you very much. Riu ngwiciria no wega ukihe muthikiririe witu namba. Nigetha hihi angenda gukinyira. Na no wega ukimwire ona uria ugikaga tondu njiguaga mawakiri nĩ kũrĩ ndĩma specializaga no ũkĩmwĩre niĩ ngeraga ĩno okwĩgĩrĩ kuga ndaiguire kuga ĩrĩa itekaga niĩ no gũcindĩra kirimino Ketuga makiri nĩ ũrĩa matirĩ inagwo rĩ gũtirĩ ĩra matangĩruta. Very true. Nĩ mũndũ no okinyaga akiuga rĩu rĩ nĩngwenda kũruta na nĩngwenda nĩguo so rĩu but rĩu andũ nĩmo maikoragwo na mĩonere yao ya nĩguo mũndũ ake decide. Very true. Namba yako nĩ 0727 059 050 0727 059 050. Mũndũ angĩkorwo na issues especially cia succession, kwandĩkĩrwo wĩrũ, mũndũ ũkwenda kwĩgaya ona angĩkwa tegaĩte no tũrĩcemanĩria mbere mũndũ era kuna indo ciake no akuone cokera namba ĩyo rĩngĩ 0727 059 050. Asante. Thank you very much. Thank you very much. Kameme Classified.